Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, arwaru na arigiti matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũrwaru ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Mary Nyambura ũrĩa ũrakomete gũkũ arĩ munĩku kũgũrũ na akĩhonia nguraro ingĩ kũragwo nĩ mũthigari. Wamepigana kwa hii center for a long time. Ndio mtu afike kiwango apigwe mpaka avunjwe mguu, hajavunjwa na dakika tano. Mũthigari ũcio ũrĩa nĩ wa ngathĩ ya constable na ũkũrĩkanĩte ta Bernard Sivo kũrerĩkana arecembirie wĩra-inĩ mathaa ma thaa ithano cia ũtukũ arathiĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ ũcio arĩ na mũcinga wake mũthemba wa AK47 nginyagia wandi-inĩ ya Nyambura kũrĩa aramũrathire maita 14 moko na mũgongo. After having taken over the duties, he excused himself that he wants to make a call outside the report office. So walikuja, alikuja kama amekuja na kisirani kidogo, kuja akaingia akatwanga ime mama risasi ka 15 hivyo, na sisi tukakimbia na madaktari wenye tulikuwa nao. Thutha wa kũgera ngero ĩyo aracokire arathiĩ nyũmba na aranjia gĩcanjama kũrĩa mũtumia wake aretharire. Alienda straight mpaka kwa nyumba yake, akaeleza bibi yake ya kwamba ile mtu ambaye wanga mnasumbuana juu yangu nimemaliza. Kwa ihinda Sivo arambĩka gĩcanjama ceceni-inĩ ĩyo ya Njoro na kũmĩnyita mĩgwate ũndũ ũraigĩte mĩtũrĩre ya maabithaa angĩ ũgwati-inĩ amu ararathũkagia rithathi mĩena yothe na ona mageria ma OCS ma kũmũhoreria na thimũ matinagia na maciaro. Na akiwa kwa station aliweza kupika risasi mingi sana ambazo haziwezi kujulikana ngapi, lakini sio chini ya risasi 5. Na hapo hapo kila mtu alikimbilia usalama pamoja na ile afisa walikuwa naye kazini. Maabithaa angĩ marecokanĩrĩria nĩguo mamũtunyũkithie mũcinga no abithaa ũcio arehũra rithathi thĩ wa kĩreru ĩrĩa ĩraumĩrĩire igũrũ wa thithi. Wakati aliona kwamba askari wamekuwa mobilized in numbers, yeye ndio wakati aliamua kujitoa uhai. Lakini kulingana na vile kulifanyika, hii fujo alianzana naye mapema na mpenzi wake. Abithaa Sivo ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 na acakaĩtwo ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri agĩtiga ciana 3 na mũtumia wake. This officer has been a very dedicated officer. Ni mtu ambaye ukienda naye kazi kutokana na utendakazi wake, he is a performer. But I don't know shetani ametokea wapi akamuingia kiwango hii. Because this officer, since I met him, he has never shown any sign of depression. He has not shown any sign of confrontation. Mĩĩrĩ ĩyo yerĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Egerton yetereirio ũthuthuria makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.